Ũrabatara ũcitware structural engineer, nake nĩ abataraga ta kiumia. Ririkana gũkũ ũretia tikuo ũrendwo, he handũ irenda gũtwarwo. Cietereire. Nao arĩa nao marenda nĩ ciũke ihũrĩtwo mũhũri. Mũhũri. Ũguo no nginya igĩthiĩ gwa county government nĩgetha ithiĩ igakore a physical planner na andũ arĩa angĩ mahũraga mũhũri, nao makwĩraga tũcemanagia rĩmwe mweri. Ĩĩ, ta rĩu ndĩronire mũndũ ũranegerete mũno, matikoragwo kuo. Rĩmwe nĩ mahũrirwo transfer. Maugaga macemanagia rĩmwe mweri, rĩngĩ makĩrĩ na mawĩra mangĩ. Ingĩgathiũrũrũka ĩrĩkĩrĩre rĩ, na bengi no ĩragweta ũgatwara kũ, na nĩ mbeca ũrarĩha, architect nĩ mbeca ũramũrĩha, QS nĩ mbeca ũramũrĩha, approvals nĩ mbeca ũrarĩha, variation report nĩ mbeca ũrarĩha, tũũndũ tũigana ũna, you know, all that, andũ acio othe nĩ mbeca ũrarĩha. Ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũhũthĩrĩte ta 500,000 kwĩharĩrĩria nĩgetha ũrĩa akũrie, rĩu ahote gũgũthikĩrĩria tondũ nĩ akwĩrire ici nĩcio requirement iria iria tũrabatara. Nyendaga nĩgetha rĩu twarĩrĩrie we ũrĩa ngũgũteithia ũhoro wa mũciĩ. Woka rĩu macoka magakwĩra twakũrora rĩ, na wĩna karũni kangĩ handũ hangĩ, na nĩ ta wĩna he handũ anga ũtarĩhire anga. Rĩu Makwĩra mũcara waku tũrona ta ũracokire thĩ na kĩ. Kamĩtĩ yaikara thĩ rĩ, nĩ yona ndũngĩ qualify, so nĩ tweciria kĩa gĩaku, value ya kĩa gĩaku nĩ ĩrathiĩ ĩkora kidogo tondũ ndĩngĩhota gũkaba rũni rũrĩa ũreka atĩ, so Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhũthĩrĩte mbeca. Hĩndĩ ĩyo tũbeca tũrĩa ũhũthĩrĩte na no igua nĩ mĩeri 6. Hĩ, ũkoria na mũkĩreka njĩke akĩrwo rĩu naguo harĩa kamĩtĩ-inĩ riboti yaku ndĩngĩatwarirwo hatarĩ na tũratathi tũrĩkũ. Harĩa mathikagĩrĩria mũndũ woka na tũratathi tũu. Rĩu gagĩkua ngoro, ũkoria mũciĩ wa 7 mirioni rĩ, 8 mirioni rĩ, niĩ ngaũgĩa rĩ? Kamũciĩ kau we wĩriragĩria rĩ, gakagĩa rĩ? Hĩndĩ ĩyo karĩa wendaga ke ka 5 mirioni kana ka 4 mirioni rĩ, na kuona gũkũ gathogora no, no karambata. No karambata, no karambata. Ka BQ karĩa wahetwo January, ũgĩcoka ho thutha wa mĩeri 3 nĩ kambatĩru, ũgĩũka ho mweri ũyũ nĩ kambatĩru. Rĩu ĩgatuĩka difficult, very difficult ya andũ aingĩ kũgĩa mũciĩ, tondũ andũ aingĩ ũngĩkera mũndũ acokanĩrĩrie 2 mirioni, 3 mirioni, 4 mirioni, 5 mirioni, 10 mirioni ake rĩ, nĩ ta kuga andũ aingĩ no makorirwo marũgamĩtie maũndũ marĩa maya mangĩ mangĩ mothe mothe, rĩu wethe mirioni ici. Atuĩke rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ na areka. Ndũrarĩa. Rĩu andara ona cia kũrĩa hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrutwo. Rĩu nĩkĩo andũ ta Promito mokire kũgeria gũteithĩrĩria kũhũthia process ĩyo in a very simplified way, atĩ within a week or 2 weeks nĩ ũgũkorwo wanjĩtie nĩ mũtaratara waku. Ũkũmenya ũguo. Right, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kang'ui. Twaria ũhoro wa waki wa nyũmba na njĩra ya raithi kana njĩra ya gũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩra mbia iria wĩnacio na gwakĩrwo na ihenya, tondũ nĩ wakĩigua mĩtaratara ĩyo ĩkoragwo ĩhana na gũtirĩ mũndũ ũkĩigĩte mbeca hau thĩ. Nĩ tũrathomithia, nĩ tũreka na no ũrarĩha nyũmba ĩyo ũraikara, tondũ ĩrĩa yakĩrwo wamũira kĩambatĩte rĩ, he handũ nyingĩ makĩingĩraga yakwo ĩ, no ono gĩakagĩrwo no nginya ũkĩrĩhe handũ. Na ririkana o tũgĩgĩthiaga na mbere tũkĩingĩra mweri ũyũ wa September, kuma Friday kwĩna mwago mũnene mũno makĩria kũrĩa mwena wa Jamii Executive Garden, kũrĩa mwena wa Mwea. Weekend ĩno yothe kwĩna mwago mũnene nĩ wa kũrugũria mweri wa September kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Mũthĩ wa gatano nĩguo Friday ũkanengerio mwago nĩ legendary Jua Kali na mũndũ gwĩtwo MC Teargas. Naguo Saturday nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo na wa very own first officer Jeff Njoroge na DJ Karize, na ruo rwĩmbo ũnengererio nĩ wa ithaka wa Jenny live live thĩinĩ wa Kameme TV. Nayo Sunday tũraiga maica no maya Kirinyaga edition, kwĩna mzima mzima na kũruga wa Wanjikũ igĩthambio live, naguo mũtukanio nĩ kũnengerio nĩ DJ Dibul. Na mwago ũyũ wothe ũranengerio nĩ Jamii Pishori, Rice Final Properties, Spencer Maize Millers na Phone Place Kenya. Ndeto njega nĩ atĩ kũingĩra is free of charge kuma Friday, Saturday, Sunday, muthenya ũrĩa ũngĩoneka. Ona ũngĩenda gũthiĩ road trip, ũthiĩ kũrĩa Mwea na kinywaji ni kwa wingi na chakula nĩ kũrĩa thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea, September tũkĩingĩre in style. Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo affordable housing kana waki wa nyũmba mwega mũno makĩria na njĩra ya raithi, na nĩ twatarĩrio kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makorwo me marĩ anogu kana makanoga. Na hihi Jimmy, ona ũkĩgweta ũhoro wa mortgage rĩ, mortgage rĩu no gĩkinye gwĩciria ũhoro wa mortgage, hihi mũcara waku wĩ level ĩyo? Andũ aingĩ nĩ mapato ya hapa na pale ya kila siku, na ndiũĩ cia hihi ona mabengi, ndiũĩ kana nĩ gwĩcenjetie, macenjetie mũrorere wa maũndũ, tondũ nĩ kuonaga ta maũndũ mau matigirwo andũ mena mũcara. Rĩu in fact category ĩyo twagweta rĩ, ĩyo nĩ category ya mũndũ income yake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Wĩ mũcara-inĩ, wĩ ũroneka ka payslip gaku nĩ kega, wĩ mũndũ wĩna ka income makoretwo marorangĩte statement-inĩ, ũratuĩka we nĩ tiki. Rĩu nĩ tũke mũndũ wa ũnganagia hwaĩ-inĩ haha harĩa Harĩa. Haha hangĩ haha ũguo, we nĩwe ũyũ ũrĩa ũikaraga nĩ ũrorio nĩ ũrĩhotaga gũcira ũkauga ĩĩ nĩ njũĩ, ũkorio ciĩha. We ndũkamake, nĩ ciriũkaga. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa cihana. Makore tũtiendaga mũndũ ũratwĩra ũguo, gũkũ ti gwa kiugo trust, gũkũ twendaga facts, twendaga mũndũ tũrakũrora ũguo we ũgacoka. Rĩu gwĩ ngurubu ĩngĩ nayo ona ĩtarĩ yakinya nginyagia gũthiĩ kũria harĩa, tondũ kũringana na mũrorere wa institution icio rĩ, ndangĩ qualify, we agwĩrĩirio ona atarĩ arambĩrĩria nginyagia nĩha ndangĩ qualify. Rĩu andũ acio nao na nĩ aingĩ mũno, no nake nĩ arerirĩria kũgĩa gwake, onake arenda kũgĩa, ona agũrire kea tene, kana nĩ arona ici ingĩ cia gated community, akauga no ende no angĩona mũndũ ũngĩmũhũra boost, we nake no athiĩ, no ende gũikaraga kuo. Andũ acio mekuo. Rĩu category ĩyo nayo ĩyo na ndĩrĩ ya address wo, tondũ ĩyo ndĩrĩ yathi kũria kwa mũndũ, tondũ maingatĩirwo oro harĩa rĩrĩa meririo moririo statement yaku ya na audited accounts ciaku. Rĩu nĩ tuge nyendagia nyanya, niĩ nĩ niĩ njũĩ nĩ tũthondekaga mbeca. Mbeca. Kwa ngerekano, kana mũndũ wendagia marigũ make, we nĩwe ũĩ nĩ athondekaga mbeca, athiĩ harĩa kerwo ta ndehera nĩ mũigaga mathabu. Bookkeeping. Maya maigagwo haha. Akauga ngoragwo na ndĩna mongoro, nĩ niĩ njũĩ twendagia marigũ maigana. Wathiĩ harĩa rĩ, nake wona wathiĩ wamũrora rĩ, already wamũ dismiss harĩa, tondũ ndarĩ we nĩ akwĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ tũthondekaga mbeca na ikĩingĩragwo gũkũ wĩra-inĩ. Ũkamũria on a good day, like tarĩu mũhingaga na mbeca cigana? Ũkauga ona 10,000 rĩmwe nĩ tũinũkaga nacio, na nĩ ma nĩ athũkũmaga mbeca icio, no tondũ gũtirĩ handũ irekondetwo, akerwo rĩu ndũĩ tũtirĩ handũ tũngĩona. Akorio transactagĩra kũ? Ndũĩ rĩu nĩ M-Pesa, ũrĩa agagũtũmĩra, ũgatũmĩra mũrĩmi, ũgatũma ũgatũmĩra ũrĩa aya nakĩ, rĩu ikagaga consistency ka ũrĩa angĩhota kũ demonstrate ũguo, no ti atĩ ndarĩ na ability. Rĩu ngurubu ĩyo yothe ĩyo ndĩrĩ Na, yarĩrio. Hihi kũringana na wonere waku rĩ, ngurubu ĩyo nĩyo nene? Tondũ torora economy itũ ya Kenya rĩ, acio nĩo manyitĩrĩire Acio nĩo manyitĩrĩire bũrũri. Ground. Ground, acio nĩo manyitĩrĩire, acio matimarĩrie, tondũ ũngĩrũthĩrĩria andũ arĩa nao tũrauga a mĩcara rĩ, is a very small This percent. one, yeah. Very small percentage. Ũngĩrũthĩrĩria civil servants rĩ, is a very small percentage. Na rĩu challenge ya nake ya civil servant nĩ atĩrĩrĩ, ũrathiĩ ũgakora nake kwa civil servant, ũgakora nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo ũguo, rĩu we ndũngĩ qualify tondũ wambĩtie job group na gũkũ thĩ, ũrambata o kahora, ũrambata o kahora. Ũrathiĩ ũkĩragwo nĩ arĩa wakoragwo, ũkerwo ona ithuĩ twambĩrĩirie hau, Ũrĩ oho. Tũkũrĩte o Ũkatu no ũkwambata. Tũkũrĩte o kahora, ĩni ona we ndwakĩambĩrĩria hega, niĩ ndiakĩambĩtie thĩ. Nĩwona ũrĩa tũrathiĩ o kahora, ũgakĩra haya, ũgakĩra okay. Rĩu by the time rĩrĩa ũgakinya nĩ ũra qualify rĩ, ũtigĩtie mĩaka ĩyo ũritae, rĩu ũgagĩthiĩ bengi ũkamera payslip rĩu nĩ hĩndĩ yoka harĩa mwendaga. Ĩ makwĩra ĩ nĩ ĩno nĩ biũ, ĩno rĩ rĩu nĩ njega. Ũgaikara ũkera rĩu rĩ, kanyũmba gaka rĩ ũkwendaga rĩ, ah, nĩgetha tũtikahutie watho ũrĩa wa one third, tondũ tũtingĩoya mũcara waku tũkĩrie nĩma, nĩma. wa one third rĩ, no ũkarĩhire na mĩaka 7, mĩaka 8. Na watigia ĩyo. Ĩĩ, ũkorio wĩ comfortable, ũkauga nĩ okay tondũ no gwakwa. Gacoka akarũthĩrĩria harĩa, agakwĩra no rĩu rĩ ĩronania ũkaritaya rĩ. Ũtigĩtie mĩaka 5. Tigĩtie mĩaka 5 ũguo, we rĩ mĩaka 5 rĩu ndũngĩ qualify. Tondũ ĩyo ĩrĩ marakũria ũgakĩrĩha nakĩ? Ĩĩ, ũkorio no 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 hihi no wethe kanyũmba kanina nini, tondũ gakorwo gegũka rĩu karĩa ũrerwo kanini rĩ, nĩ ka rumu igĩrĩ kana karĩa kangĩ fit, na we ũgwĩkaga ũguo tondũ rĩu bamĩrĩ nĩ yanenehire. Nenehire. Andũ aku rĩu nĩ ũrabatara kũma accommodate handũ, mũtingĩgĩtũra mburoti-inĩ yene na thutha mĩaka ĩno yothe, so ndũngĩ qualify. Rĩu we ũgecokera ũkauga, niĩ nĩ ndathiĩte kuo ĩ, no ona ndarora rĩ, arĩa angĩ rĩu nĩ arĩa a category ya kuga atĩrĩ, niĩ reke save ngaka, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda ndeithie, niĩ reke save ngaka. Akĩambĩrĩria gwĩ save o pole pole, gũ save o O pole kahora. pole, ĩĩ, agathiĩ o kahora. Kũrĩ andũ me discipline njega ĩ. Ĩĩ, ũkambĩrĩria gũ save o kahora, agambĩrĩria gũ save oro kahora. O ũguo arathiĩ acĩvĩte, acĩvĩte, acĩvĩte rĩ, unfortunately nĩ atĩ rĩrĩa erirwo kanyũmba ta kana ta gaka kangĩũka mbeca cigana rĩ, erirwo no goke 2 mirioni. No kaĩ kwarĩ 2019 ĩ, agĩkĩthiĩ na mbere na gũsave igĩrĩ, nderirwo no njake igĩrĩ. Nĩ icio nĩ ngũkinyia. Ũgĩũka rĩ, ũgacoka ũhe mũndũ ũrĩa rĩngĩ QS akũrorera rĩngĩ, akũra, "Ah, kũra rĩu ndũrĩa twaragia, nĩ ũĩ cuma yarĩ kĩ, nĩ ũĩ thimiti hĩndĩ ĩyo twamĩtaraga na 405, rĩu ndũĩ tũraria ĩ 700, rĩu no nginya wongerere ĩngĩ ĩmwe." Koria atĩ Rĩu ningĩ cigoka ithatũ. Ĩĩ, rĩu nĩcioka ithatũ, rĩu ningĩ nyambĩrĩrie gũcĩvu ĩngĩ ĩmwe. Rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũgakinyĩra gatageti karĩa. Karĩa. Tondũ ũgĩkinya ithatũ nacio rĩu nĩ Ningĩ nĩ inya. inya. Maũndũ marathiĩ mahaicĩte, so eventually ũgakoraga rĩu we rĩu no resign uge, niĩ ũhoro wa gwaka, by the way, rĩu Nĩ ndarĩkania naguo. Niĩ nĩ ndarĩkania naguo. No igua ũcio nĩ mũndũ wĩna ability we ya gũcokereria gũsave, ona ndarenda gũkombithio, we arenda gwaka we mwenyewe. Arĩa angĩ rĩu rĩ, challenge ĩrĩa ĩngĩ rĩ, rĩu nĩ the technical aspect of it, tondũ mwako nĩ very difficult. Mwako nĩ very difficult, let me tell you. Angĩ ũngĩambĩrĩria ũmũthĩ ũkwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gwaka, process ya gwaka, ithuĩ ta rĩu ũguo tondũ tũtindaga na mĩako na kĩ, mara nĩ ũhiũririo nĩ bundi haha nĩ Ndĩrona ndonaga kĩrori kĩrĩa kĩrengagwo gĩkare. Nĩ mara kĩrori gĩũkĩte wega na nĩ ũrona piũ we nĩ kĩihũru mũthanga, ona warũthĩrĩria nĩ ũrona kĩrori nĩ kĩega. Ũgacoka ũgoka ũkerwo, nĩ ũĩ rori ici nĩ ciekĩrirwo kabati harĩa. Kabati gekĩragwo. He kagoti he kaba harĩa, atĩ ũkoria no ĩkorwo ima nuthu, ũkauga ĩ kweri, to kamũthanga kau karoneka tarĩ hurumbarũ kenda, na nĩ rori yaita. Na nĩ rori yaita. Na ĩgũkĩte ĩihũrĩte. Ĩ njihũru. Makwa tuonie nĩ ha tũite rĩu rĩ, that becomes a challenge. It's hectic. Kũmanage labour ĩyo. Mwako. Kũmanage mwako, kũmanage labour ĩyo yenyewe is also a challenge. Materials gũsource is also a In challenge. fact, he my friend twaragia nake akaga, nĩ athamagĩra na nyuki, no rĩu akaga gũkũ. Atĩrĩ, no si ndigeka ũguo rĩngĩ, tondũ my friend ũrĩa nyonete, kaba nyambe njoe leave unpaid, nyambe njikare hau nĩgetha nginya supervise. Ĩĩ, ũngĩ imagine headache icio rĩ, ta rĩu kwanza andũ arĩa nao makagĩrwo nĩ andũ ao me kũnene rĩ, ĩ ũkaugaga njakagĩrwo ũguo rĩ, ah, tũrũgano tũrĩa ithuĩ tũiguaga, ũkũigua ahiũrĩtio. Ah, Nĩ andũ othe. Kanyũmba akoretwo akĩhũrĩrwo ka neighbor akerwo Kai hau na hatirĩ rĩu. Nyũmba araikĩrio tũbica kwa neighbor, kwa neighbor, kwa neighbor. Rĩu wĩ kũnene mara ndũngĩhoka andũ anyu is a challenge. Tondũ nĩ arenda agũtarĩra rori yatara na yake araka ũgĩa Aka ake. Mũraka inyuerĩ harĩa wambĩrĩirie gwakĩra nĩho wambĩrĩirie nake gwakĩra, rĩu mũrathiĩ gũcambamba ithiĩte ciambatanĩtio nake. Kũu nĩ double cost. Yaku ĩ mbere nĩ double cost, ũkĩrĩkĩrio ma warũthĩrĩria ũguo mũkũiga haha ũrĩa njĩkĩtwo. Kĩhibirania. Kĩhibirania kĩrĩa gĩkĩtwo gũkũ. Arĩa angĩ nĩ issues when it comes to approvals. Mwaka ngwĩraga nĩ license makĩria 10 na icio. Gwaka. Ona ndumĩte thĩ. Ndumĩte thĩ, ona ndũrĩ mũndũ wambĩrĩirie hau, nĩ makĩria ya license 10. Koguo atĩ ndũ reke ndigakũhũthĩra kiugo kĩu, ndũngĩgũrũkia ũthiĩ wanjie gũtũgũta handũ na ũite mahiga. Hey! Athuri acio no takĩmenyaga harĩa makoragwo na gũtirĩ mũndũ mahũragĩra thimũ. Nĩo merehaga. Ona no andũ makumĩrĩria ũguo, ũkaigua uga tuonie marũa ma kĩna, we ona ndũrĩ wamaigua, ndũrĩ wamenya atĩ macio nĩ mendekanaga, ũkoria kaĩ mendagwo. Eh, ũkerwo kĩambe ũgĩtige, tũhe mũndũ ũmwe tũthiĩ nake. Twĩre nũ tũgũkua. Kana tũkue kĩrĩa, tũkue macini ici. Rĩu kaigua atuĩka frustrated. Acio makĩrĩkĩrĩria aya angĩ moka, aya makĩrĩkĩrĩria aya angĩ moka. Approvals nĩ imagine andũ license na amwe ndũĩ we ona ndũĩ atĩ Nĩ cibataranagia. Nĩ ndũĩ kũndũ ibatarana. Rĩu ũkĩthiĩ kũndũ gũgĩaka ta gũkũ Makueni, kũu nĩ kũbataraga nginyagia permit ya gũkua mũthanga, ti Tondũ? kũũkua, ona kũũhũthĩra, ona kũũgũra. Tondũ Tondũ nĩyo resource yao. Nĩ cash crop. Nĩ cash crop. Ndũngĩũhũthĩra ũguo. Mũthanga is a very emotive issue. There. There mũthanga ndũngĩthiĩ ũhutĩtie oro ũguo atĩ ngari atĩ ĩkĩkĩra ũguo, no nginya ĩkorwo ĩna marũa ĩhetwo anga nĩ kaũntĩ makĩ na anga na ũngĩ makĩ na mũthanga. Are you serious? Mũthanga nĩ resource ĩtĩĩtwo mũno na ĩrũthagĩrĩrio mũno. Koguo o county, o county kwĩna challenges ciakuo depending na kũrĩa ũraka. Rĩu we no we to handũ ũrakĩonire hega ha gwaka, ona no ngo Na wĩra ũrakĩkue ũgĩkuhĩrĩirie na hau. Na wĩra ũkuhĩrĩirie na hau, ũrona rĩu tondũ nĩ ndatũmwo na gũkũ rĩ, kana nĩho ndĩrarutĩra wĩra, ndũrekecetwo na gũkũ, kana nĩho wakĩonire kamũgũnda kega, no ngo ũkĩũĩ ũgĩthiĩ ũguo rĩ, ĩyo ya mwambanĩrĩria rĩu karigwo ĩkaĩ kũndũ gũkũ kuambanĩtaga atĩa. So it becomes very difficult. No igua nĩ ũragĩa na issues ta rĩu ũguo tũrarĩ na experience ya kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, kũndũ tũrakagĩra mũndũ, ũgacoka ũkaigua mabundi na we ndũĩ mabundi, ũkaigua andũ nĩ a gĩkundi gĩkananio othe. Na tondũ ndũregĩtie mabundi na CV matikĩandĩkaga CV. CV no ngĩhe andũ ĩkĩandĩkagwo to mũndũ wagĩũka wauga nĩ ndĩrenda mabundi matatũ mana. We wakĩreherwo mabundi. Ũkarehe mabundi na andũ a moko. Na Ũgacoka matikĩandĩkaga thithi. Ĩĩ, ũgacoka ũkerwo andũ acio nĩ tũraruga njama moko-inĩ. Ona ũkaigua na neighbor nĩ mamba kwandĩkithia harĩa Aya. othe tũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa mwako ũrakwo harĩa nĩ ng'ania. We no ngũkĩũkaria nĩkĩ rĩu ndũkĩmoĩ, ndũrĩ handũ wakĩmoririe. So mwako nĩ very challenging ũguo na kũgĩa mũndũ ũgũkũ implementera. Rĩu no ũkorwo rĩu ũqualifyĩte nginyagia ũkaheo mbeca kũrĩa nĩ bengi, ĩtuge we nĩ ũrĩkĩrĩrie. Yes, rĩu we wĩ sawa. But now implementing Ground it rĩu. Ĩĩ, rĩu we rĩu auga icio ti Nyũmba mbeca. ĩngĩkarũgama. But rĩu nyũmba ĩngĩkarũgama, implementing it becomes an issue. Thitima nayo nĩwe ũ. Thitima nayo nĩ issues na kĩ arĩa angĩ ndũra ũrĩa ũngĩ ningĩ waheire gũtwarĩra approval nake nĩ shortcut ũguo andũ amenye ikiakinyire. Ũgacoka ũgoka ũkanyitwo. Rĩu ũgoka kana rĩngĩ wakorwo nyũmba we ona ũgĩaka tuge yakĩrĩ ta apartments, ũkaigua nayo rĩ ĩrerwo yaharũrũka rũcinĩ kahora kahora, yaharũrũka rũcinĩ. Itarĩ njarĩrie nĩ nĩ mũndũ. Mũndũ wamĩarĩria yaharũrũka kahora. Rĩu andũ nĩrĩo ũraigua makĩũrio nĩ andũ a media, ũkaigua mauga niĩ kaĩ nĩ ndĩramĩrora ngona ti njega, ũkoria mwagire gũkĩnjĩra. Na we ndũĩ cuma ciĩkĩragwo kũ, gũtirĩ ũndũ ũĩ. We ndũĩ, we you are just an nĩ kwĩrirĩria ũrĩa waugaga atĩ na ithe to njakĩre andũ tũnyũmba haha twa gũikaraga. So rĩu all those challenges nĩ imwe cia iria cikoretwo ikĩgirĩrĩria demand ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtwarana na supply, na supply. Nĩguo. Rĩu so tuta address challenges icio kana kũgĩa na solution ya ũrĩa ikũhũthahũtha. Na ĩyo nĩyo ithuĩ twageragia kũgeria kũmenya ũrĩa tũgũthiĩ tũhũthahũthĩtie. Ũtamenya ũrĩa ũkũhũthahũthia ũcio then becomes an issue. Then rĩu ngwĩciria na gũkĩnina mathĩna maya rĩ, nĩ collective, no nginya andũ manyitane. Yes, nĩ collective, nĩ collective, nĩ gũbatara a lot of creativity around it kũdeal na ũhoro ũcio, nĩ kũbatara intervention ya thirikari, all stakeholders mamenye ũrĩa mekũnina ũhoro ũcio. Akorwo nĩ ta mabengi meurie atĩrĩrĩ, how do we really ease the process ya mwako? Andũ aya othe tũrahingĩrĩria rĩ, are we saying all of them mena bad credit rating atĩ matingĩ qualify? Surely akorwo nĩ indo ici rĩ, why don't we interchange tukakuveti tukauga you qualify for our mortgage facility, then wona twakuveti tũguo ũguo rĩ, then we give you a go ahead ũthiĩ ũgethe maratathi. Maratathi handũ ha ũmethe. He good conduct na nĩ ũrarĩhio na ndũrĩ nĩ wĩra ũretha. Nĩ wĩra ũretha. Wahũthĩra mbeca. Nĩ wĩra ũretha, ũkoria ona nĩ yake ngũgĩethaga. Nĩguo. Ĩ nĩ yake ngũgĩethaga ona ndina it's the same thing. Ta rĩu wĩtagio maratathi ma kwandĩka, wĩtagio maratathi ta matano: CRB, good conduct, HELB, do na indo icio ciothe nĩ mbeca. Wathiĩ rĩ, wathiĩ kũria wĩra, ũgacoka rĩu ũkarengera ũkoria rĩu 3,000 rĩ, mũngĩambire kũnjĩra ndira qualify nĩguo ndigatinde ngĩhũthĩra nĩgetha mbeca ici. Ndigatinde hihi ngĩcietha nĩgetha ingĩ shortlistwo wĩra rĩu, tondũ no wa shortlistwo no nginyagia ũgĩciethe. Now we need these things, ũmenyage ĩ ũkĩmenya ũkĩ prepare. Is the same thing to me. To be very honest, I don't see the sense. Ndionaga he gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtuĩka atĩ no wambe wĩtie mũndũ indo iria ciothe nyingĩ na ndũracihũthĩra na ndũmenyete kana nĩ ara qualify. Njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩgwĩtia indo icio ngĩmenyaga already. Ingĩmenya rĩu we nĩ ũra qualify kana Within. Ngĩkwĩre mbere we wĩharĩrĩrie nacio ciothe. Ngĩci Kenya tũthiaga vice versa, nginya tenda nĩ tenda nĩguo ĩmbaũ. Tũthiaga kĩnyume na mũtaratara. Ithuĩ tũrutagia na thutha. Twambagia na thutha. Mũrango ũkawona baadaye. Tondũ na tenda rĩ, Eh? maratathi makoragwo maumĩte haha nginya nginya o kũu. Ithuĩ twaparĩta ta airport. Rĩu airport ũrutagia. Ũgacoka ũkĩte. Wona nĩ waumĩra waumĩra mwena ũyũ ũngĩ ũkaiya. Aya, aya, ĩ. Nĩ ndaumĩra. Maũndũ maritũhĩtie maũndũ mũno mũno mũno, by the way, na andũ magakua ngoro. No hihi tũkĩrora nĩ wagwetire ũhoro wa Nairobi, nĩkĩo kwĩna icigĩrĩra andũ arĩa aingĩ mũno mũno makĩria. He andũ nyonaga, of course, ta rĩu mathiĩte gĩcagi, ta rĩu andũ a Western nĩ nyonaga nĩ makaga kũu, ũkona kanyũmba kega, of course ndigũkĩgweta tondũ andũ mena tũnyũmba. Hihi hena areas andũ arĩa marahota gũ succeed gwaka, na hihi nĩkĩ, na kwĩna areas iria irahotomerwo? That may vary depending na nĩ kũ ũrenda gwaka. Na of course ta rĩu na gũkũ rural areas rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ ũkoraga kuona andũ aingĩ matitindaga makĩrũmĩrĩra maũndũ macio icio Oh, mashinani. Kũu mauga andũ acio approval maga gũkinyĩrĩra rĩ, koguo Oh, we wĩ sawa. Andũ maka andũ aingĩ ona no korwo ũkona kwĩ mũndũ ũraigua atĩ kũrĩ approval, akoria, "Gwakwa ngĩaka, gwakwa ndagĩakire haha, nĩ approval irĩkũ icio Ĩrĩkũ ndĩrona ũraria ũhoro na nĩ wacio?" gwakwa? Andũ aingĩ ona maraigua rĩu hihi kũrĩa rurals gũtirĩ issues icio. Of course gũkĩrĩ na factors ingĩ cia gũkĩdetermine ũguo, tondũ nĩ ũgũkora akorwo nĩ ta ta rĩu rĩrĩa twathiĩ kĩndũ ta site visit rĩ, he maũndũ ta mana ũthiaga kwa assess. Rĩu ngĩgeria gũcokeria kĩũria kĩu, nĩ tũthiaga kũrora site visit, ũgathiĩ kũrora rĩrĩ, one, gũkĩmenya location nĩ kũ, but number two nĩ gũthiĩ kũrora resources, materials ciriumaga kũ. Oh, nĩ ma. Tondũ no ũkorwo kũu ũrenda gwaka rĩ, materials icio rĩ, itionekaga. Ũkũruta Nairobi. Ta rĩu mahiga ma gwaka rĩ, ta rĩu nĩ ũkuona kũndũ ta Orepejeta Ehe, na nyuki. Na nyuki kũrĩa thĩinĩ. Nĩ ũĩ mahiga marĩa mega still no marutĩrio Ndarugo. Wa koguo ũcio nĩ thogora mũnene Ũcio nĩ mũno thogora wa atĩ ihiga rĩrĩa rĩega gũ-transport. Mũno ũngĩona no ũrĩrutĩrio Ndarugo, so you can imagine ũrarĩruta kũ ũgĩtwara kũ, tondũ gũtirĩ na resource ĩyo. Thogora ĩyo ũcio nĩ mũnene mũno. Area ĩyo na gũtirĩ na rĩu no ũkorirwo ũrakĩhũthĩra any other a different material ya gũgĩaka. So rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore gwĩ kũndũ materials iria ũrenda kũhũthĩra rĩ, gũtirĩ materials icio kũu. Na rĩu nĩ tũthiaga kwa assess, ũkeuria materials ici rĩ, ta rĩu no ũkorwo nĩ kĩndũ ta maĩ nĩ very Nĩ key. Nĩ is an essential thĩinĩ wa mwako. Mwako-inĩ, nĩ ma. Na nĩ Makĩroka gũitĩrĩrio. Ĩĩ, rĩu no ũkore gũtirĩ maĩ gũkũ, na kũrĩa mangĩoneka nĩ kilomita anga cigana ũna. He kũndũ tũrarĩ na gũkũ Malindi, maĩ matuĩkaga no monekire 48 kilometers kuma harĩa tũrĩ. 48 kilometers, ĩ nĩ 48 kilometers nĩ ta kuma haha gũthiĩ kũ? Ĩ, nĩ haraihu. 48 kilometers nĩ handũ haraihu mũno. Nĩ haraihu. Ta rĩu ũkĩthiĩ na gũkũ nĩ ta kuga nĩ ũhĩtũkĩte Thĩka Ũthiĩte. wathiĩ gwetha maĩ. Maĩ. 48 Na rĩu kilometers. megũkuo nake na rori. Rĩu rĩu no marehirwo na rori na water bowser ĩrĩa, kĩrori kĩrĩa kĩa maĩ nĩkĩo gĩkũmarehe. Rĩu nĩ waigua no nginyagia ũrĩhie cost ĩyo Ya gũka. Nĩgetha wareherwo rita 5,000, kamera rũciũ ningĩ mũrehe ingĩ 5,000 ũguo, na storage rĩu nĩ ũrabatara nene nĩgetha ũkĩreherwo maĩ macio. Matangi rĩu. Ĩĩ, so rĩu site visit ĩrĩa tũthiaga rĩ, he maũndũ tũthiaga kũrora. Namba ĩmwe rĩu nĩ ndakora nĩ kwamba gũthiĩ kũmenya nĩ kũ kũrathiĩ gwakwo, na that's very important nĩgetha tũmenye nĩ ha hau harenda gwakwo. Number two, nĩgetha ũ determine resources cia gũkũ rĩ, ciriumaga ha, twenda kĩna rĩ, gĩkuma kũ, including labor, tondũ is a resource. Oh, true. Gwĩ Ĩĩ, nĩ ma. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ andũ a wĩra, gũtirĩ anake gũkũ kana andũ kana mabundi. Gũtirĩ mabundi. No umire nao kũrĩa ũrauma ũke nao gũkũ, ũmenye kũrĩa marĩraraga. Nĩ ta rĩu kũ import rĩu. Nĩ Ũra import rĩ. Nĩ kũ import. Literally. Nĩ kũ ndũĩ andũ kũrĩ andũ mamenyerire kũndũ kũhũthũ mũno atĩ ona mambĩrĩria mwaka ũguo rĩ, nginyagia mũtumia wa ũcũrũ ndare mũndũ ũmwĩragwo mwonaga mũtumia wa Akĩenderia mabundi. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ ũmwe ũguo, he mũndũ ũkwenda ũcũrũ kori he amenyire atĩ twĩ haha gwĩ kũndũ rĩu gũtarĩ nginyagia, so no nginyagia ũrore resource icio. Namba ithatũ rĩ, nĩ tũthiaga kwa assess site plan. Ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria studio ĩno rĩ, nĩ ũkuona gĩtĩ gĩakwa harĩa gĩikarĩte na harĩa gĩaku gĩikarĩte, gĩkĩ nĩkĩo kĩa nĩgetha tũ determine nyũmba ĩgũkorwo hau, na haha nĩho hegũkorwo harĩ nja yayo, na haha nĩho gate yaho, harĩa nĩho ino kũ determine Parking. Parking ĩgũkorwo atĩa, gũcora handũ hau ũndũ ĩngĩingĩrana nginyagia na standard cia physical planner, atĩ angĩkorwo nĩ handũ haratũmĩka nĩ andũ angĩ, Nĩ ũheanĩte provision ya ũndũ ũcio. Angĩkorwo nĩ amenities iria ciagĩrĩirwo, nĩ ũheanĩte provision ya maũndũ macio. All that nĩ ĩtuĩke Cingĩrane. Cituĩke nĩ ciaingĩrana. So site plan also becomes very very important, gũthiĩ kũmenya exactly twauga twakĩre haha nĩkĩ na tũtigakĩre hau, nyũmba ĩroka haha nĩkĩ. To handũ hothe ũngĩhanda nyũmba. Twĩ handũ hothe. Na finally nĩ kũrora kana kĩu we ũrenda gwaka kana no gĩakĩke hau, tondũ we no ũkorwo ũkĩrũthĩrĩria ũgeciria kĩu ũrenda gwaka no gĩakĩke hau, no rĩu mũtaaramu oka rĩ, engineer, nĩ arakwĩra gĩtingĩakĩka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, including kĩndũ ta rũhuho. Nyũmba nĩ gũthiĩ. Ona no ũkorwo hihi no yako ũtuĩke we ndũgaikara kuo, tondũ no mũkorirwo mũhingagire hingo ciothe, tondũ ĩbĩcĩte kũrĩa rũhuho rumaga. Rĩu we onawe ndũrĩ wamĩona thĩinĩ, wĩ nja ũmĩonagĩra thĩinĩ, wĩ thĩinĩ. Nĩ rũhuho rũrĩa rũkoragwo kũu. Ĩrorwo rũhuho. Kwĩ maũndũ maingĩ rĩu engineer gũka rũthe, topography ĩhana atĩa, tĩri ũcio ũhana atĩa, haha ndũngĩaka tondũ tĩri ũyũ rĩ, kana akorwo nĩ hegwakwo rĩ, no nginyagia tũthiĩ thĩ. Ũkũrika na ihenya mũthingi ũcio nĩ ũkũrika mũno. Nĩ ũkũbatara kũrika mũno, tondũ wa mbere tĩri wa haha rĩ nĩ black cotton, tĩri wa haha rĩ nĩ mũthemba mũna. Tĩri ũrĩa mwega mũno tũrĩkomendaga wa gwakĩra rĩ nĩ red soil. Ti kũndũ guothe gũkĩrĩ na red tĩri soil. Mũtune. Oh, yes. Gwĩ kũndũ mũndũ angĩbocwo kũ import, okay, gwetha tĩri arehe tondũ ũcio rĩu kana ndĩratuĩka ambitious mũno, nĩkĩonaga tĩri ũkĩgethwo. Ũgatua kwĩ mũndũ ũthiaga ũgaita nĩ ũndũ wa gwĩka landscaping. O nĩ landscaping. What you do nĩ atĩ kũngĩkorwo tĩri ndũraingĩrana rĩ, nĩ kũdetermine kũdeterminagwo, engineer, structural engineer adetermine twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩ kĩwango Oh, kĩigana atĩa, kũrika. Na rĩu tũcenjanie cuma ĩrĩa ĩkũbatarana nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ũritũ ũrĩa nyũmba ĩyo ĩgũkua, nĩgetha ĩtuĩke rĩu haha rĩ nĩ hatuĩka very very Na strong. of course o ũrĩa mũthingi ũrarika noguo kũrĩha goro. Warika warika biti wathimagwo na biti gũthiĩ na thĩ, yarika biti ũkamenya rĩu meters icio ciarika na thĩ no nginyagia wĩke atĩa? Wongerere. Ũtarĩrwo. Ah. So now that becomes an extra cost ya wĩra ũcio. Rĩu ta rĩu ithuĩ nĩ tũthiaga site visit is very very important nĩ ũndũ wa kwenda, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marenda nginyagia gwaka kũmerĩra haha atĩ nĩ very important kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo site visit. Na site visit ti gũthiĩ kuona oro hau kuona nĩ haha Thiĩ na arenda mũtaaramu. gwaka. Thiĩ na mũtaaramu nĩgetha tũmaũndũ tũigana ũtarĩrio, wĩrwo nĩ kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Tene rĩu andũ arĩa mataraga taguo wagweta wa rũhuho, rĩu mũndũ wa rũhuho nĩ engineer? Nĩ architect nĩ egũkwĩra kana agũkwĩre gũkũ ĩno ndĩngĩakĩka. Ũcio nĩ ũguo. architect. Ĩĩ. Koguo architect nĩ wambaga gũthingira ũcio nĩwe wa bata. O ũrĩa ũngĩcagũra, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na basic knowledge ya gũkwĩra exactly nĩkĩ kĩngĩongererwo. Ndũkũbatara gũkua andũ othe, no othe no marĩbatarana. At one point. At some point othe no marĩbatarana, tondũ nake he harĩa akinyagia wĩra wake. Ketwambe tũikĩrie na gwaka gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. No rĩu Wakameme TV tũgathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa waki wa nyũmba cia raithi, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa gwaku. Na oho no tũrethomithia maũndũ magĩtiganĩte rĩrĩa ũkwanjia kwambĩrĩria mwako waku, kana wĩ wika kana ũrahũthĩra mũndũ, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora, tondũ to gwaka nyũmba wika, nĩ wega ũgĩake nyũmba ũgũikara nĩ gũgũteithia. Tũkwamba gũikĩria o hanini tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na Mr Jimmy. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Muthenya ũmũthĩ ndĩ Marumaneti gũkũ Nyahururu na ndĩ haha na Lotto Foundation. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa Roto gũka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩiniĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Roto gũka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda, nĩ tũramĩona haha, tũracokia ngatho mũno. Tũkiuge atĩa? Nĩ tũhande mĩtĩ tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ, tondũ Lotto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz na niĩ Wangarĩ wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Tũgagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũkĩaria ũhoro wa nyũmba kana waki wa nyũmba cia raithi, na ngĩhoka atĩ nĩ wathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũgĩthomithia mũno makĩria hakinya nĩ gwaka nyũmba, tondũ ona rĩrĩa ũrakĩrwo nĩ mũndũ no nginya ũikare wĩ macho nĩgetha ũgaikara ũkĩmenyaga nĩkĩ ũranengererio na nĩkĩ ũrakorwo ũgĩgĩakĩrwo. Na tũraria ũhoro wa mũndũ o wothe thaa ici akorwo na ũhoti ũcio wa gũkorwo agĩgĩaka kana akorwo agĩkĩgĩa na kĩndũ gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mr. Jimmy na kĩũria gĩaku, namba itũ ya WhatsApp ĩ hau, kana mawoni maku nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria thĩinĩ wa TV yaku, nĩ ũkũmĩona hau, ũtwandĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe rũcinĩ. Koguo ndagũthikĩrĩria wega ũrĩa gũtuĩkaga mwako wĩ goro wĩ goro, ti kũigĩrĩrwo, ĩno ti assumption. Mwako wĩ goro na tokorwo kĩmbeca, even kĩmathaa. Ĩ kĩmathaa, kĩ brain energy ĩrĩa ĩrabatarana ya kũruta wĩra ũcio. Mwako ti mũhũthũ, mwako ũngĩkaũrĩkĩrĩria. Koguo nĩ twathiaga gĩcagi ũgakora ũbanyu nĩ arĩkia, nĩ aritaya, tũbeca twa pension rĩ, ageciria mbatie. He ingĩ ciamerereirwo nĩ O haha yahutia rintũ rĩ, ĩyo. Koguo ti kwenda. Karĩ kwenda ĩkarengera hau. Tondũ mathabu nĩ magire kũingĩra na ũronete no ĩrĩke ũkĩambĩrĩria thĩ, rĩngĩ ndwagĩkire mathabu wega kana ndwekĩirwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire. Wega. Rĩu nayo ũronete nĩ ĩkũrĩka ĩkarengera handũ. Ĩgaikara hau. Ĩkarũgamĩra hau. Rĩu yakinya hau kumania na hau rĩu mwambĩrĩrie rĩu ka either no mũrĩithie iria nĩkuo kwanĩka Mũthanga ũrĩa watigarĩte ũkamererwo ũkamererwo nĩ nyeki. Ĩĩ, kana mbembe mũkanĩkanga kũu. Hau nja gagĩũka gakĩngĩ karĩa ka mbũri mbũri ĩthiũrũrũkagĩra hau hau mũthanga-inĩ. Mũthanga ĩgathiũrũrũkaga ũguo ũkona itikahutie kamũthanga kahingĩirwo na tũhiga. Na tũhiga. Gatigakuo. Karĩ kwenda. Gacoka ũtukũ kagoto gakaiywo. Ĩĩ, karĩa kangĩ nĩ gatahirio. Neighbor nake aikaranga ũguo ona akauga ngwendaga hurumbarũ ici. Igĩrĩ tu. Nĩ handũ ndatigia hanini. Hanini. Na ndarehe wakwa nĩ ngũcokia. Wamũrĩgia hau. Ĩĩ, ũyũ nĩ neighbor ũyũ. Nake ambĩrĩria nguoyaga hurumbarũ ĩno. Ĩĩ, okay, oya kũringia kagoto ke hau. Rĩu ĩgatuĩka waste nene mũno. So it becomes very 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 difficult. So gũkĩrĩ na models ikĩrĩ kuo cia kũgeria gũ simplify mwako. Kũrĩ models ta iria ũraigua rĩu iretwo cia precast. Aha, precast nayo nĩ? Precast nĩ alternative methods cia gwaka. Handũ ha gwaka na mahiga ma kawaida rĩ, ũgaka na nyamũ ciĩtagwo precast. Na ciĩkuo kana panels. Nĩ cia kũgeria kũhũthia mwako nĩgetha ũhũthahũthe ũtuĩke rĩu cost nĩ ta yathiĩ thĩ, na nĩ ũgũkora maita maingĩ nĩ ũrakora nĩ yathiĩ thĩ na approximately around between 30, 20 to 30% nĩ ũgũkora mwako ũcio nĩ wathiathia. Gũkĩrĩ na alternatives iria ciĩkuo iria ingĩ cia ta iria twĩtaga interlocking na interlocking blocks. Interlocking blocks nĩ atĩ nĩ iria nĩ tũmahiga tũrĩa tũharũkanagio te nĩ mahiga mahiga. Nĩ mahiga ma kawaida no mathondeketwo na ga shape keho, ũguo maharũkanio rĩ mathondekaga zero joint, mahana ta ũrĩa is almost the same na concept ya kĩndũ ta cabros ũrĩa ciharũkanagio is the same way maharũkanagio, marutaga nyũmba thaka mũno. Gũtiragĩkĩrwo thimiti gatagatĩ ũrĩa twajoina gatagatĩ wa ihiga na ihiga. Aca, rĩu megũthiĩ maharũkanĩte, so ũgatuĩka nĩ wa save cost ya time ĩrĩa ũngĩahũthĩra ya gwaka, number one. Number two, ũgatuĩka atĩ labor nĩ yakĩnyihanyiha, tondũ angĩkorwo tũtikũhũthĩra mathaa maingĩ nĩ ũndũ wa thimiti ũngĩkorwo tuongerere rĩ, ũguo nĩ ta kuona labor nayo, so nĩ ũgũkora hena kamaji, hena cost still ũrageria ũrageria gũkĩhũthahũthia. Rĩu ĩyo nĩ on the building materials themselves kana models na alternative methods cia kũgeria kũhũthahũthia ũguo. Gũkĩrĩ na methods iria ingĩ kwĩ kambuni iria ciũkĩte kana concept iria ciũkĩte cia build now pay later. Build now pay later. Nĩgetha ĩsolve thĩna wa kĩndũ gĩa gwĩtwo atĩ ndirĩ na mbeca ciothe, no with the time no ngĩe. No mũngiuga njeterere hĩndĩ ĩyo rĩ, nacio nĩ igakorwo indo icio ciahaica mũno. So the idea is build now pay later nĩ atĩ uma na kĩ twambĩrĩrie gwaka rĩu, rĩu kahana tarĩ a bit of Ũkaigĩrĩra deposit. A deposit, a friendly no ũraka gwaku. Ũraka kĩainĩ gĩaku, ti kwa, ti, ti kwene. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaugaga atĩrĩrĩ, model ĩmwe nĩ very, nĩ nditũ mũno tondũ angĩkorwo kũrĩa andũ arĩa maraka gated community kana kũrĩa mũraka nyũmba iria ingĩ afford niĩ ciĩ rironi rĩ. Na niĩ ndirenda gũikara Na niĩ ndirenda gũikara rironi rĩ. Na niĩ ndĩnyendaga gũikara Joska rĩ. Rĩu Joska nakuo atĩa? Rĩu ĩno nĩ model ya wake gwaku. Kũrĩa gwĩ gwaku, wake kũu gwaku, wakĩrwo kũu, rĩu we ũtige kwa gũkombora, ũke ũrĩhage gwaku. Mbeca iria ũrarĩhaga gwa gũkombora, ũtuĩke nacio ũrĩrĩhaga gwaku. Which is a bit simple tondũ nĩ wehera kwa landlord. Rĩu ũrarĩha gwĩ gwaku. Rĩu ona ũngĩongongerera tũbeca rĩ, tũtuĩke ona ndĩrarĩhaga rent ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ rĩ, no rĩu ndĩrerwo ndĩhe ngiri mĩrongo ĩna nĩgetha hote gũkorwo tondũ nĩ gwaku rĩ. Angĩkorwo no cioneke rĩ, nĩ ũra afford rĩ, nĩ ũkuona nĩ way better. Rĩu icio nĩ some of the concept iria ciũkĩte thĩinĩ wa market cia kũgeria kũhũthahũthia wĩra, cost kana kũgeria kũhũthahũthia mũndũ ũngĩenda gwaka. Atĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩna kĩea rĩ, no thiĩ kwĩ mũndũ ndĩmwĩre, no thiĩ gwĩ kambuni ta icio thiĩ mere thiĩi mũnjakĩre. Mathiĩ makwĩre rehe 30% deposit ũigĩrĩre, ũcoke ũtuĩke mũgũnda nĩ waku, title ĩno yaku ĩkũrũgamĩrĩre Ĩtuĩke nĩyo security yaku hau ĩrakwo. Kana nĩ ĩhingĩtie value kana ndĩhingĩtie value, tondũ yagĩakwo nĩ ĩgũkĩgĩa na nĩ value. Gũkĩgĩa na value. Ĩĩ. Ũtuĩke nĩyo ĩgũkũrũgamĩrĩra nginyagia mwaka ũcio wothe wa Ũkarĩka. Ũkarĩkĩrĩra. Koguo title yaku nĩyo security Nĩyo yaku. Nĩyo security yaku, nĩyo ĩgũkũrũgamĩrĩra. Wona yakũrũgamĩrĩra nginyagia ũrĩkĩrĩrie mwaka wa rĩu we ũrĩhage o pole pole. Koguo tukirora ũrĩa tuge real estate industry hakinya nĩ kũgĩa na mũciĩ wake, nĩ kwĩna trends irathiĩ ihũthĩte cia gũteithĩrĩria rĩu andũ kũgĩa na mĩciĩ yao. Yes. Yes, cia kũgeria kũhũthĩrĩria, tondũ rĩu nĩ ũgũkora kwĩ mũndũ mũciĩ ũcio mũraugaga 3 mirioni rĩ, ndirĩ na 3 mirioni, no gakorwo nĩ mũkũnjĩtagia ĩmwe rĩ, Ĩmwe nĩingĩona. ndingĩaga. Gũkĩrwo ĩyo ĩmwe nĩyo ĩgũtũma nĩyo tũkũ-assess nayo atĩ wĩna ability ya gwako, tondũ tũtigũkĩenda gwĩgwakĩra ningĩ ũgĩtuĩkage ugage mũciĩ nĩ wa andũ arĩa ona no ũcinwo ona ndũ nĩ gũkwenda a bit of commitment yaku we mwenyewe. Ũkĩigĩrĩre the 1 million Na rĩu na title. Na title yaku ituĩke security. Nacio icio igĩrĩ rĩu rĩ, ũrĩhage o pole O pole. kahora, o kahora. Ũmere ta ndarĩrai rĩu ndĩrĩhaga mbeca cigana. Rĩu gũtarĩra kũu rĩ, ũgatuĩka nĩ ũrĩkĩrĩhaga ngiri 60 o mweri, kana akorwo wĩna hinya makĩria ũguo nĩ ndĩkĩrĩhaga 100, kana akorwo wĩna 200, na rĩu nĩ wagĩa nyũmba in a very easy way. It is also a better way ya kuongerera value nginyagia andũ arĩa mena share. Mena share. Share. Tondũ rĩu rĩ, no ũkorwo wena handũ ha ũkendia kĩea kĩrĩa ũrĩa wagũrire rĩ, Gĩgika. Tondũ ndakĩgũrire 5, rĩu njetereire ikinye mirioni na cikarire, ndĩraigua rĩu no marendio 8. No ũchuzi gwaka. Wona waka, ũhũthĩre method rĩu ĩno, wethio ka deposit kanini ga 30%. Ka deposit kau wake nako nyũmba ũkore andũ aya wakĩrwo nyũmba, tũgwakĩre nyũmba ĩrĩkĩrĩre, rĩu yendio ĩ nyũmba na mũciĩ. Mbeca imwe na cia gũkĩrĩha aya rĩ, ndũgakĩruta harĩ ũcio ũgũkĩgũra wĩ ready mbeca. So nĩ wongerera value property yaku handũ ha kwendia oro kĩa gĩkĩa Gĩ gĩtarĩ wika. Gĩtarĩ na ũndũ ũngĩ. Yes. Koguo tukirora future in the next maybe 1, 2, 3 years, andũ aingĩ nĩ mekũhota gũkorwo magĩte na kwao magĩteithĩrĩrio nĩ koguo kana nĩ ta private industry yũkĩrĩte mũno? Private industry rĩu nĩ yũkĩrĩirie mũno as a way of trying to bridge the gap na kũgeria gũteithĩrĩria ũhoro ũcio, tondũ rĩu rĩrĩa warũthĩrĩria ũkona method ici ingĩ ciothe nĩ ituĩkire very difficult cia gũtuĩka atĩ no ũgĩe mwako, very very difficult. So the only way rĩu private industry ĩkageria gwĩciria, then how do we tune, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha wĩra ũyũ wa gwaka rĩ ũtuĩke nĩ wahũthahũtha, nĩgetha angĩkorwo ndirona mbeca ciothe rĩ, nduĩke ta rĩu no wende gwaka commercial apartments na wĩna kĩa very very prime na no wende gwaka commercial apartments, ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndĩna nĩ ngũhota kũ raise 30% ya nyũmba ĩrĩa niĩ ndĩrenda gwaka, icio ingĩ rĩ tũkũ facilitate na tũgwakĩre nyũmba yaku ĩrũgamio. Rĩu we wambagĩrĩria o kũrĩha o polepole, ona mbeca imwe cia gũkĩrĩha rĩ itigũkiuma nyũmba-inĩ. Ĩĩ, harĩa ũngĩkĩ wona kombori. Itikuma kũrĩ nginyagia kombori yaku ũguo nyũmba, handũ ha weterere rĩrĩa Koguo ũgacokanĩrĩria. To mũndũ ona mũciĩ wake na mũndũ ũrenda gwĩka kĩndũ gĩa Ona commercial. Ona mũndũ ũkwenda, ũngĩenda gwĩka commercial, the product is there then even for commercial apartments, na nĩ ũkũheo kahinda kega ga kũhota gũkorwo wahota kũrĩha mbeca iria ũrĩhotaga ũkũhota gũcokia. Nĩ ũkũheo a very good time to be able to repay mbeca icio. So all that now is around. So from alternative methods cia gwaka, alternative methods nĩ ta icio tũragweta cia kũhũthĩra panels Ah, mahiga. na interlocking blocks, gũka nginyagia models cia funding ya gwaka, build now pay later, aka rĩu ũrĩhagio pole pole baadaye, ũheo mĩaka igana ũna. Gakorwo nĩ twambĩtie maũndũ macio tene rĩ, I foresee andũ aingĩ already nĩ mangĩrĩ mangĩgĩte na nĩ handũ mangĩagĩire mĩciĩ long. Twakinyĩrĩirwo thutha kana nĩ tondũ wa third world? Nĩkĩ gũthiaga na mbere nĩ thandi ĩno no thandi? Thandi. Thandi no thandi. Ĩ. Rĩu rĩu ũgakĩrwo oro kĩa-inĩ kĩu gĩaku, kĩa gĩaku rĩ gĩgatuĩka security gĩgakũrũgamĩrĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ tũgwakĩra gwĩkĩrĩrwo nginyagia ka perimeter wall na kagĩti, we no macabi. Na koguo kwĩ kũndũ model me mabũrũri model ciraruta wĩra. Nĩ kwĩ kũndũ bũrũri rĩu ona gũkũ rĩu nĩ twĩkuo rĩu gũkũ ona bũrũri-inĩ rĩu rĩ, Kenya is now catching up very well. Kenya is now catching up very well. As a way ya kũgeria kũhũthĩrĩria tondũ how do you address the issue of cost gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno? How do you address issue ya gũtuĩka atĩ mwako nĩ very complicated, no trusted? Rĩu ũndũ ũyũ we araka na mbeca ciake. Oh, nĩ maĩ mũgwakĩri. Ũguo rĩu no nginyagia No agerie nginya- gũthikera tondũ mbeca iria nyingĩ nĩ ciake. Ena gĩcunjĩ kĩa 70 kĩrĩa arahũthĩra, iria araka nacio. So is a lot of, rĩu nĩ akũgeria gũgũthikerera rĩu kũrĩa we ũngĩhũmithanirie na mabundi na ũyũ anga ndanaroka ũyũ rĩu tondũ rĩu andũ aingĩ mambĩrĩria gwĩakĩrwo na matuĩkaga maboamani o menyewe. Ĩĩ, ũhĩgaga gũtirĩ ũndũ ũtamenyaga. Mara nĩ ũkuona bundi nginyagia nĩkĩ wekĩra thimiti cigana na kĩ ona ũraiya ũrĩ o hau. Ndũĩ wathiĩ handũ ũgakora atumia maikarĩire gacuturu. Ĩĩ, nĩ ũgũikarĩra. Akauga njikarĩtie mwako. Na tũraigua heho, no nĩ ũrĩ onetio. Nĩ ũrĩ onetio. Angĩgakinya hau. Rĩu handũ ha maũndũ macio mothe rĩ, so kũrĩ kambuni ciĩkuo cia gũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo, such that rĩu nĩgetha mwaka ũcio ũrĩ ona agenda ya thirikari rĩ, ĩtuĩke achievable na andũ aingĩ mahote kwĩgĩra kwao tondũ andũ nao matuĩka stable in that aspect. Rĩu nĩ ithuĩ tũracaidia serikali. Serikali yatigire, nĩ yatigire gũtũcaidia, rĩu nĩ tuoete majukumu. Ke tũteithie. Ĩĩ, ke tũgĩteithie thirikari o rĩmwe tũkĩgĩa mĩciĩ nayo ĩgĩkene. Thank you mũno, Mr. Jimmy. Na inyuĩ Asante. mũndũ no akĩhokithia akĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na inyuĩ, nĩ mũngĩoneka kũ? No ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506. No ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506, kana no ũtwandĩkĩre email info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Kana no ũthiĩ website-inĩ itũ www.promitolimited.com, www.promitolimited.com, kana ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Nairobi kũrĩa Pension Towers. No ũtũcerere kuo, no ũtũhũrĩre thimũ tũkũhingũrĩre account na tũgũteithĩrĩria kamũtaratara ga gwaka in an easy way, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe na no ũhote kũ raise 30% ya tũgwakĩre kũu kũngĩ, we ũtigagwo ũkĩrĩha pole pole, build now pay later, such a model. Ĩĩ. Thank you mũno. Asante sana. Nĩ ũka gũkĩaranĩria na ithuĩ. Thank you. Ũragĩbundithia maũndũ merĩ matatũ. Asante sana. Asante. Thank you. Haya, mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũgĩkinyia gatumo thĩinĩ wa ikereka rĩu. Ngehoka hakĩrĩ ũndũ wakorwo ũhota gũkorwo ũgĩgĩthoma, ona ĩkorwo no gwaka ũgaka thutha mũtheri, nĩ wega gũkoragwo na information ĩyo. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũgĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre tũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtwo green energy. Mũronio atwarĩ nduma-inĩ kuma Friday we, no andũ arĩa makĩrĩ na solar o marĩ sawa. Tũgũkorwo tũgĩkĩria maũndũ mangĩ mangĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩgũithia thogora wa mũtũrĩre na tũgagĩkorwo tũgĩkĩgĩa na energy thĩinĩ wa mĩciĩ itũ no gwaka.